Mweri wa mwambĩrĩrio ro mwaka ũkoragwo arĩ wa gũthomithia na kũhinyĩrĩria atumia bata wa guthimwo murimu wa kansa ya njira ya uciari, kuona nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ nyingĩ o mwaka. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Kariobangi North gũkũ Nairobi nĩkuo tũracemania na Millicent Kagonga ũrĩa wanagũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, na haha agĩtũtarĩria thabarĩ yake kuma amenya ena mũrimũ ũyũ. Nilipata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 14 na nikiwa na miaka 20 nikapata mtoto wangu wa tatu, na ndio mara yangu ya kwanza kuona discharge ambayo ilikuwa abnormal discharge, si ile ya kawaida ambao wanawake watu naona. Na kwa sababu nilikuwa naishi mtaa wa Kimabanda wa Korogosho, sikuwa able kushare kwa sababu ilikuwa ukiongea uwezi ongea anything below the belt. Ulikuwa ukiongea watu wanakuona kama maybe ulikosea Mungu ama umerogwa. Kagonga arauga thina munene uria wamugumire ni kwaga kuruta wira kwa mashini cia kurigita murimu thibitari-ini wa Kenyatta. Tusingoje tu wakati mtu mashuhuri amepoteza safari ama amepoteza battle kwa sababu ya kansa ndio tupate nafasi ya kuongea. Wacha tukaongee kuhusu saratani ya mlango wa uzazi na tu stop stigma. Wewe mwanaume haufai kuacha mke wako kwa sababu ati mke wako amepatikana na cervical cancer, na wewe mwanamke ufai ku give up kwa sababu umepatikana na cervical cancer. Kuringana na ndagĩtarĩ Nderitu wa kuma Nairobi outpatient gũkũ Nairobi, augĩte kwaga gĩthomo kĩiganu kũrĩ airitu na atumia nĩguo mũhĩnga mũnene wa kũrũa na ndamathi ĩno, no akauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mambagĩrĩria kũrigitwo tene matikoragwo ũgwati-inĩ. Harĩ symptoms iria mũndũ onaga no wone abnormal bleeding, kahinda gake ka mweri gakorwo ke abnormal, either nĩ kara extend thikũ kana gagoka rĩrĩa gatagĩrĩire, kana ũgakora mũndũ nĩ mũndũ ikinyĩte menopause agakorwo na postmenopausal bleeding. Ũgacoka ũgakora ningĩ nĩ gũkoragwo na abnormal discharges, ũgakora either kwĩna discharge nyingĩ kana ĩna mũrukĩ kana ĩna tũthakame kana ĩhana ta mahira. Icio nĩcio igũkũheta tu symptoms ukamenya atĩrĩ harĩ ũndũ ũtathiĩ na mbere kĩathiĩ atĩa. Na nĩguo kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ na kũhonokia mwana wa mũirĩtu, thirikari na mũbango wa kũheana njanjo ya kũgitĩra mũrimũ ũyũ kũrĩ airĩtu anini kũrĩa morĩtio kwĩyumĩria na gũtigĩrĩra nĩ mathimwo mũrimũ ũyũ mategwĩtigĩra ndagĩtarĩ akiuga thĩna wamenyeka tene na ũhote kũnyihanyihio. Twĩna 30% uptake ya vaccines kuma rĩrĩa vaccine ĩno ya launchirwo in 2020. Koguo population nĩ ĩretĩkĩra wega gwĩkwo screening. Koguo nĩguo tũkwenda to sensitize population nĩguo matuĩke a accept kĩrĩa mĩbango ĩrĩa thirikari ĩmabangĩire na nginya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Saizi tuko na hiyo HPV vaccine na ni bure katika hospitali yoyote ya serikali ambayo iko karibu na yeye na wewe. Kwa hivyo hakikisha mtoto wako ako protected. HPV vaccine is safe, it's free, alafu mtoto anazipata zikiwa dozi 2. Mtoto anapata ya kwanza, baada ya miezi 6 mtoto wako anaenda anapata ingine. Na HPV vaccine inapewa kwa wasichana peke yake. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.